ririkanagwo igongona riuma na kieha ria kuhoera na kumagaria a Kenya atatu aria moragirwo na njira ina kiriga ciumia 2 hetũku. Andũ a nyũmba, arata, ateti na ikundi ngũrani cia gũthingata ihoto nĩo megwĩkinyĩtie igongona rĩu marĩ mũhari-inĩ wa mbere gũkũmithia gĩko kĩa ũnyamũ kĩrĩa atatu acio mekirwo na makĩũragwo. Oho arũgamĩrĩri honge-inĩ ngũrani arĩa maririe nĩ magwetire acio atatu gũkorwo mararĩ a Kenya erutĩri wĩra mekĩo na mena bata na bũrũri wao. This moment of grief and sadness, we pray that the Almighty God will be with you, will strengthen you, and will give you peace at this most trying time. Joseph Tarari mundu kutare nake nyaki darana kwa mundu kuheta wira kana mundu ya kuheta wira kwa service no arali akamwe wito na arana kama mraka wito. Wakiri Willy Kimani arari wa ukuru wa miaka 31, Joseph Muiruri na Jospat Mwenda marari a ukuru wa miaka 27 eri. Andũ a nyũmba ya mũtwarithia wa taxi Joseph Muiruri maugĩte gũtirĩ ruo rũkĩrĩte rũrĩa maiguĩte rwa gũtigwo nĩ ũmwe wao na njĩra ĩna kĩriga. Gatagatĩ ka acio atatu, Muiruri nowe ũtararĩ na famĩlĩ. Wanake ũtararĩ na mũtumia hĩndĩ areciragia kũgĩa na mũtumia, kũgĩa na famĩlĩ, koguo arageragia gwĩka ũrĩa wothe angĩhota nĩgetha agĩkĩgĩa na famĩlĩ agĩkorwo akĩrĩ na kĩndũ. Akieria handũ ha family icio ithatu, James Boro uria ningi ni mamawe wa wakiri Willy Kimani augĩte nĩ igũtha inene. Augĩte Willy niwe wa mbere nyũmba-inĩ ya gũthoma gĩthomo kĩa igũrũ ũguo na nowe ũraroretwo igũrũ mũciĩ-inĩ wao. Mwĩhoko wa family ici nĩ kĩhoto kĩrũgame. Nĩ tũroiga atĩ ithuĩ no twende kĩhoto kĩonekane nĩ tondũ andũ acio nĩ matocetwo mũno na nĩ tũreyũria twĩ family kĩrĩa gĩatũmĩte makorwo magĩtocwo ũguo. Koguo nĩ tũroera thirikari nĩ tondũ thirikari ĩno nĩ itũ na nĩ ithuĩ twamĩcagũrire nĩ tũkwenda kĩhoto kĩoneke igũrũ rĩa anake aya atatũ. Na igongona rĩathira othe nĩ kũrutwo marutirwo kanitha-inĩ ũyũ na macokio nĩgetha maharĩrĩrio gũthikwo o mũndũ kwao. Famĩlĩ ciao cirĩ na kĩũria kĩmwe kana thirikari ya bũrũri wa Kenya nĩ gũtigĩrĩra kĩhoto gĩkĩ nĩ kĩonekana na gĩkĩrwo wĩra nĩ a Kenya othe. Atatu aya morire ciumia 2 hetũku kuria merĩkanire nĩ kũnyitwo mĩgwate. Kũrĩ tarĩki 1 mweri ũyũ tũrĩ nĩguo mĩĩrĩ yao yonekire rũĩ-inĩ rwa Oldonyo Sabuk mwena wa Kilimambogo na ĩgĩtwarwo mocarĩ-inĩ ya City. Ũthuthuria na cira wĩgiĩ ikuũ icio nĩ ũrathiĩ na mbere. Ngiribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Rose Wangui.